kupokea pia roho yake. Riri mututhuko wa murimu wa kuharo gatema uthiete na mbere na gutherema kaunti-ini itiganite. Thirikari kugerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikoretwo ikiarĩra mitaratara ya kuhũrana na murimu uyu. Akiaria arĩ itũra-inĩ ria Kiambu, Kishugu, kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte gũkinyanĩria na rĩu andũ 97 nĩo monekanĩte na murimu uyu na andũ 6 nĩo makuĩte kaunti-inĩ cia Nairobi, Kisumu na Migori. Migori County 13 cases arĩa mathiĩte thibitari na nginya kuna mũndũ ũmwe mũkuo. Kisumu County 32 cases na nginya kuna andũ ana makuo. Nairobi County 12 cases na ndaroria thĩinĩ wa country ngona 97 cholera cases. Kalaza, murimu wa Kalaza na Korea Northeastern nĩ 1,041 cases. Na kumagia Igoro in the last 24 hours tuna cases inge ta 16 new cases na andu 33 ni makuo. Muthoni niongereire kuuga ati ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ni yarĩire mitaratara ya kuhũrana na murimu uyu na njĩra ya gwethana na arĩa marĩ na ndariri cia murimu uyu ona kana gukorwo mahutanĩtie na andũ manyitĩtwo nĩ murimu uyu na oho arigitani ni marathomithio makĩria ciĩgiĩ kũhĩtana naguo. We are continuing to observe the situation and equally to ensure that we are vigilant enough. Should you feel unwell, I am asking the members of public to go to hospital. Equally, I also want to urge the members of public to register to the Social Health Authority so that when you go to hospital, you're able to be treated and to access the services that are being offered in any health facility. Riu muingi ni uhinyiriirio kuiga utheru micii-ini niguo gwithemana na utheremu wa murimu uyu. Waumaba withambe njara. Mbere okaria irio wiki atia withambe njara. Tondu mirimu mingi ni tundu turia tuonaga ni simple. Ukona kaundu ni kena raithi muno ugakorwa ndurakarumirira. Mai ma kunyua anga ni twatigire nginya gucamukia mai matukwaya. Tondu ringi na ringi tuthiaga roi wataba mai ukanyua. Therukia mai. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.